kuhota koroka guku nĩ ũgeithirio mũno nĩ andũ akũrĩa gwĩtagwo Karamba-inĩ Maitũ Nyambura na mũthenya wako wĩtagwo Mwaniki na andũ a Karamba-inĩ othe kũrĩa mũrĩmo kwa hĩndĩ gũthiĩ ũguo Kĩrigiti andũ metagwo Francis Mũkieve ũguo thĩndĩguo nginya Kĩambu guothe na Kĩambu thoko kũu guothe nĩ ũgeithĩtio njuge niĩ hihi kĩndũ kĩrĩa kĩratũma ngoro yakwa ĩgirĩke hanini nĩ mĩtino ya barabara mĩtino ya barabara nĩ koretwo ĩingĩhĩte mũno makĩria na makĩria students nĩ ahutia mũno ndika ngomo ihinda rĩrĩ na hau nĩ ngũria kĩngĩ mahoya mau ma students mahoerwo mũno especially rĩu haha tũrorete thukuru kũhingwo ũmenye kuma ũmũthĩ nĩguo thukuru irambia kũhingwo na rũciũ nginya Friday nĩguo tũkũria ndereba iria ciothe ikuaga ciana ona andũ arĩa angĩ othe tũgĩe na ũhoro wa kwĩmenyerera mũno makĩria especially thukuru ikĩhingwo na ũhoro ũcio tũkĩaria ũhoro waguo nĩ ũrathiĩ ũkaneneha makĩria tondũ gatonye nĩtũkoretwo tũkĩkũrania ũhoro wa bathi cia thukuru mwakĩre wacio nĩ ũrakorwo wĩna thĩna kidogo na ũgatuĩka bathi icio nĩ irakorwo in a very substandard way ũgakorwo tondũ bathi ĩgũragwo chases tũgũrwo kwa Isuzu kana kĩkorwo chases igatwarwo kwa bodybuilders nĩgetha magĩake mwĩrĩ wa bathi nĩ kũrorio mũno mũgwĩre ũrĩa bathi iragwa naguo kana ngari icio nĩ yakwa ciakĩtwo wega koguo nĩ tũkũria nginya aciari ona mwerwo mũgũre bathi ya thukuru ona kana bathi ĩrĩ kuwa ciana cianyu nĩ ituĩrio wega biũ kana ngari icio nĩ njake wega tondũ rĩu ciana citũ nĩ igĩkuire mũno rĩu koguo tuge ũhoro wĩgiĩ barabara twĩmenyerere ithuothe mũno ona mũkuĩtwo muona nĩ mũratwarwo ũru tondũ ndereba ũcio wa ira ũroragire andũ 6 gwatuĩka endaga kũhĩtũka ngari ta 40 hu rĩu koguo nĩ wega na andũ kwaragia kuga aca gũtigũthiĩ ũguo tondũ rĩu gũtirathiĩ wega na thirikari ĩkinyũkie makinya marĩa mabatiĩ thigari cia traffic nacio mamenye wĩra wao ti kuoya kĩndũ he mũndũ wĩra wao nĩ kũmenyerera maica ma andũ na gũtigĩrĩra ngari ciothe cina standard ĩrĩa yagĩrĩirwo koguo hau tũrore mũno. Asante mheshimiwa nĩ wekaga nĩ kũgweta ndeto ĩno ya mĩtino ya barabara mĩtino mĩingĩ nĩ mĩtino ĩngĩgirĩrĩrio tondũ kũhĩtũka ngari actually ona handĩra igwa rahĩtũkagĩra ngari hatibatiĩ gũkorwo hakĩ-overtake ena straight line ndĩhoe harĩa handĩra nĩ hau hothe gũthiĩ nginya ndacere harĩa nĩ ihenya rĩake atĩ ũhĩtũke ngari 40 we nĩwe njorua ya gũtwara ngari very sad. Mheshimiwa Gĩkamwa Mwaura thank you mũno Gatonye na ngacokeria Ngai ngatho nĩ mweke ũyũ ngacokeria arahũka ngatho nĩ gũtũhe mweke ũyũ na njuge tũrĩ andũ arathime tondũ mbura no ĩrathiĩ na mbere na kuura na o toguo tondũ nĩ tũragereire ihinda iritũ mũno rĩrarĩ na riũa inene na ng'aragu nene mũndũ ndagagĩtĩkĩre mbura ĩno yurĩre thĩ especially kĩndũ kĩngĩrĩka na no kũrĩ na mũtaratara wa thirikari wa gũtigĩrĩra nĩ twahanda mĩtĩ mĩingĩ o torĩa kwahoteka na ũmũthĩ ngacokia ngatho he thukuru ngoragwo ndĩ BOM chair mũthĩ nĩguo kũrĩa Gakurari primary marahanda mĩtĩ na ngetĩkia thukuru nyingĩ nĩ gũkorwo na ũndũ ũcio na o toguo bwana kana mheshimiwa Ikonya auga ũndũ ũcio wa mĩtino nĩ ũndũ ũramakania mũno especially to the student no ngwĩre Gatonye ũhoro wa ma arutwo mendaga ngari ĩrĩa ndika ĩtagwo nganyona rĩu ngari ĩyo ĩrauga na nĩ yendaga handũ ĩgũkinya ĩkorwo atĩ nĩ ĩrauga kinya bara koguo nĩ mendaga kwĩra ndereba nĩkĩ kotoi ũrĩa tũthiaga rĩu no ũkore arutwo nĩ marahe ndereba pressure no nĩ wega ndereba agakĩmenyaga ndanoka barabara nĩ ũndũ wa arutwo oka barabara gũkua mĩoyo ya andũ na kũmakinyia kũrĩa gũkĩagĩrĩire ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ a Kenya arĩa maikaraga Sudan nĩ ũraigua ũrĩa kũhana bũrũri-inĩ ũcio wa Sudan na ngacokeria mũtongoria wa bũrũri ngatho nĩ tondũ nĩ maronekire ta mabũrũri ma IGAD atĩ he ũndũ marenda gwĩka no makinya ma naihenya nĩ makĩagĩrĩirwo nĩ gũtacũkio ta ũrĩa ũĩ aikari a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ aumaga rangi Gatonye ko nĩ ũrarorire hĩndĩ ya president ararĩ bũrũri-inĩ wa Rwanda nĩ arakorire 50 by 100 nĩ irendio bũrũri-inĩ ũcio ti andũ a Rwanda marendia nĩ andũ aitũ marendia koguo ithuĩ tũrĩ yani tũrĩ hungurĩri mabũrũri mangĩ nĩ gwĩtagwo kumagaranga nĩ tumagarangaga na koguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrugũria mĩtaratara gũthikagĩrĩria mũirĩtu ũmwe kana mũtumia ũmwe akiuga no mĩcingi ararathũka akĩiguaga nena rĩthathi guoko ũngĩkorwo nĩ ũmũthikĩrĩirie anjirie kwario mũthĩ kĩroko koguo no tũrore mĩtaratara ĩrĩa tũngĩka nĩguo gũtigĩrĩra andũ aitũ arĩa me bũrũri-inĩ ũcio me safe na no mahote gũcoka bũrũri-inĩ o kahora.
Okay, tutana kigira wega thĩinĩ wa baratha. Kambuni ya ũthondeki wa indo cia maũndũ ma ũrĩmi, kambuni ĩtagwo Amiran, nĩ ĩthondekete ndawa ya kũranaria mĩthemba yothe na kũrĩhukia ria rĩrĩ rĩgũmagĩra mũrĩmi ũyũ ũrĩmaga mbembe. Kana ndawa ĩno nĩyo ĩtagwo Maximus. Na ndawa ĩno ĩna ndawa ithatũ iria itũmaga ĩhũrane na ria nginya rĩrĩa rĩtaiguaga ndawa, ria rĩu rĩgathira kaimana. Ũrahũthĩra Maximus tĩri-inĩ mũigũ na nĩgetha rute wĩra wega, ũgatũmĩra mililita 300 harĩ lita 20 cia maĩ kana lita 3 harĩ ĩka ĩmwe. Ndawa ĩno nĩ yonekaga Agrovet yo kwĩ nawe na ithimi cia lita 1, lita 5 na lita 20, na namba ya thimũ ĩho ngĩũka nĩ ngũkũnengereria na ngĩcoka no ngũkwĩra ũhoro wa kambuni ũĩkaine wega mũno. Kambuni ĩno ĩtagwo Joy Millers Limited. Aya nĩ mathondekaga irio cia andũ, nĩ mathondekaga irio cia mahiũ, mathondekaga irio cia gĩkĩro kĩa igũrũ, irio mathondekaga na ũbacĩrĩri mũnene mũno. Tũkĩambĩrĩria na irio cia andũ iria mathondekaga, nĩ mathondekaga mũtu wa ngima na magathondeka mũtu wa ngano. Tũkĩambĩrĩria na mũtu wa ngima, aya nĩo mathondekaga mũtu wĩtagwo Raha Premium Maize Meal. Ũyũ nĩ mũtu ũrĩa ũĩkaine ta Kavagara. Na mũtu wa Raha Premium Maize Meal nĩ mũtu ũrutaga ngima njega, ngima ĩ cama, mũtu ũiguithĩkanaga na njĩra ya raithi, mũtu ũtakoragwo na makũmbũrũ. He mĩtu ĩngĩkorwo na makũmbũrũ, na ningĩ nĩ mũtu ũheana ihenya. Wanakora andũ magĩakĩrĩria ngima ona no wĩcirie ngima ĩyo ĩrakĩrĩrio nĩ ta ĩthondeketwo na thimiti. Ĩno nĩ ngima ĩiguithĩkanaga na ĩkahĩa na ihenya, na ningĩ ĩkagĩa mũcamo wa cama. Mũhũri wa biacara, reke ngwĩre, ũruga mũtu ũyũ wa Kavagara, na waruga mũtu ũyũ wa Kavagara nĩ ũkuona baida. Nĩ ũkuona baida tondũ andũ nĩ marĩũkaga nĩ ũndũ wa ngima yaku gũkorwo ĩ njega. Na ningĩ ĩno ngima kũhĩa na ihenya nĩ kuga nĩ ũrahonokia ngathi, kana angĩkorwo ũkĩhũthagĩra makara nĩ ũrahonokia makara, na mũtu ũyũ nĩ wĩimbaga tondũ wĩiguaga mũcere nĩ wĩimbaga. Koguo kamũtu kanini wekĩra ũgagĩkorwo ngima nĩ ĩraingĩha, na ũrĩa ngima yakĩingĩha ũgagĩkorwo noguo baida yaku ĩrakĩingĩha. Mheshimiwa Mũtonya, tũgeithie. Thengiũ mũno. Yes. Thengiũ mũno Gatonye. Rũcinĩ rwega, ndĩ mwega na ndĩ na thayũ. Kũrĩa gwitũ Kikuyu, Kiambu County nĩ kwega na andũ nĩ marahũkire na manjia mĩhang'o yao ya o mũthenya. Wiki yakwa nĩ yakorwo ĩ njega. No ũndũ ũrĩa wangenia mũno wiki ĩyo nĩ haro ĩno njerũ ya kũhũrana na ũhoro wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Actually nginya hau tondũ nĩ njũĩ tũgũtua topic ũhoro ũcio. Yes. Koguo no nĩ haro njega ĩno. Nĩ haro njega na nĩ tũgũgĩkorwo na mahinda mega ma gũgĩkorwo tũkĩmĩarĩrĩria. Okay. Aya tũtanambĩrĩria baratha rĩ, Mheshimiwa Ikonya, andũ nĩ arĩhe? Ndio waigire nĩ mekũrĩhwo no gũtũra mekũrĩhwo Friday. Andũ ndakwĩrĩte mekwambia kũrĩhwo Friday. Okay, nĩ arĩkũ arĩhe na nĩ arĩkũ matarĩ arĩhe? Andũ aingĩ nĩ arĩhe tũrũngĩrĩrĩkana hingo twĩrĩgĩte haha twagi ũhoro wa kaunti 21 maheanĩte notice cia mandagĩtarĩ kũgoma. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kaunti thĩ wa 10. Mheshimiwa, acha ndũkahĩngĩcie andũ. Kaunti icio thĩ wa 10 icio ciugĩte ũhoro wa mũgomo. Ti kuga arĩa angĩ nĩ arĩhe. Acio angĩ maigĩte matikũgoma. Ti kuga nĩ arĩhe. Aya tarungu he example. No menye tũrathikĩrĩrio nĩ andũ matanya mũcara mũhuko, na nĩ maraigua kiuga nĩ marĩhĩtwo. Ndeto cia marĩ kwendekari tondũ for example hingo twĩrĩgĩte haha andũ a KBC matiarĩ arĩhe. Thaa ici ndanyua cai harĩa KBC nja, na marahũrwo twaria nao, ndamoria wega biũ kana nĩ arĩhe. Ndeto cia marĩ kwendekari na tiga ũguo ndona marahũrithia merĩ ma nyanya. Merĩ manyanya matumbĩ merĩ manyanya marĩagwo nĩ mũndũ mũrĩhe. Nĩ mũndũ ũkĩrĩ na kĩndũ gĩake. Koguo tuge atĩrĩrĩ, tũcokerie thirikari ngatho nĩ at least hamĩkĩtwo effort ĩyo ũrĩa kũrahanaga last week tiguo kũhana rĩu, andũ nĩ mathiĩ na mbere na kũrĩha. Aya tareke rĩu ngĩkũrie othe rĩ makarĩhwo rĩ mbia cia March, kana arĩa matahĩtwo kuma December kana January tondũ amwe maikĩte mĩeri 3, tondũ we nĩ waigĩtuĩrie nĩ waikarire handũ high level othe rĩ makarĩhwo rĩ ũkinya mũthia wa kiumia gĩkĩ. Can I also tell you something? Information day nayo by Friday. Wĩtĩkie nĩ njikaraga cikaro. Do you know exchequers cia county ikwambia kũrĩrĩzwo mũthĩ? Exchequers nĩ horo ndaĩkũhe. Exchequers cia county iria tabotige na county mũno ciana kũigũrũ. Reke tũrĩrie ũyũ ũguga hasũra ũyũ ũrutaga wĩra wa koguo wa merĩ na nĩ magakorwo marĩhĩtwo Friday. By Friday andũ magakorwo marĩ arĩhe. Fine. Koguo inyuĩ mũtarĩ arĩhe mũmĩrĩrio hanini Mheshimiwa Ikonya nĩ oiga Friday nĩ mũgakorwo na mbeca. Maririkana atĩrĩrĩ, gũtwaria ũhoro wa exchequers cia county, especially twaria ũhoro wa ndagĩtarĩ acio marenda kũgoma county marĩhagwo na mbeca cia exchequer. Nĩ ndanyita. Koguo rĩu mbeca nĩ igũkorwo. Koguo Friday maandũ makora. Friday rĩu andũ nĩ megũkorwo. Sawa. Nĩ tũgakĩũria andũ mũthenya wa Friday matwandĩkĩre SMS nĩgetha matwĩre kana nĩ mamũkĩrĩte mbeca. Reke twambĩrĩrie na ndeto ya njohi tondũ nĩ njũĩ
giki ni githina gikoretwo gikingi muno especially kuri ithuĩ andũ a gĩcigo Mount Kenya. Funny enough, njohi nĩ nyuagwo hakuhĩ bũrũri wĩ wothe. Ndĩraiguire na no ko tũtinyuaga in terms of volumes, no ko tũtinyuaga njohi nyingĩ gũkĩra andũ a Western na andũ a kũrĩa Gĩthii. No kũrĩa njohi ĩrehete mathara marĩa manene nĩ Mount Kenya. Koguo no ko tũranyua gacohi ona gatarĩ kaingĩ gũkĩra arĩa, no arĩa to maranyua mbutha na makanyua njohi cia traditional rĩ, o matina hutio na njĩra ĩrĩa tũrahutio nayo. Gũkũ nĩ tũrareherwo njohi anga mũndũ anyue agatuĩka ta kĩgege. Nĩ tũkũyũria nĩkĩ gĩtũmi. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Njohi ĩno twana tĩrĩa mbere kuga atĩ nĩ tũkũhũrana nayo yaga gũthira nĩkĩ. Rita rĩrĩ nĩ atĩa gũgwĩkwo nĩgetha ĩthire. Reke twambĩrĩrie na Mheshimiwa Mũtonyi, tũgũka harĩ we. Mũcemanio nĩ ũretanĩtwo nĩ Deputy President. Yes. Kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ wa gũtarĩria maũndũ ũrĩa megũgĩkorwo magĩthiĩ. Ngwĩciria nĩ tũgũkorwo tũkĩmona, no reke twambĩrĩrie na Mheshimiwa Mũtonyi. Thengiũ mũno. Deputy President nĩ aretanĩte mũcemanio ũrĩa ũrakuruhanĩtie magavana, maseneta, abunge, women reps na administration. Na nĩ marokire na makinya maigana ũna marĩa magũteithia kũhũrana na njohi ĩno. Njohi ĩno toguo wa gweta nĩ ĩrehete mathara maingĩ mũno thĩinĩ wa region ĩno itũ ya Mount Kenya. Na ngwĩciria gĩtũmi kĩnene nĩ atĩ nĩ tene tuonaga kĩgathĩrĩrio kaigua nĩ taska baada ya kazi. Rĩu thikũ ici ĩnyuagwo badala ya kazi. So mũndũ aga wĩra oragĩra njohi-inĩ. No nayo njohi ĩno ĩgakorwo rĩu ningĩ ona ti ta njohi tũranyua, rĩu nĩ ta thumu ũranyuo. Tondũ ũngĩrora andũ arĩa hihi mathiaga kũnyua ici cia cuba na ici ingĩ ciumaga kuma brewery, nĩ ũkoraga andũ acio nĩ makoragwo na mathaa mega ma kũruta wĩra na mathaa mega ma gũikara na arata. No rĩu ĩno ĩngĩ ĩhanĩte tarĩ thumu, ĩkahana ta ĩrauma kuma na nja, ĩgoka mũndũ akĩnyua gatoti ka mbere, mũndũ ũcio ndarĩ ho rĩngĩ. Gaka ũkoraga makiuna na ka magana merĩ na karaunanwo nĩ andũ atatũ, na mũndũ ũcio ndangĩehera hau aikarĩte. Thĩna ũrĩa mũnene tũkoretwo naguo Gatonye kuma kĩambĩrĩria-inĩ nĩ atĩ andũ arĩa aingĩ mahanaga tarĩ kũhũrana marahũrana na njohi ĩno nĩ ta market maĩcaragĩria o enyewe. So mokaga ngamenya atĩrĩrĩ, njohi ĩno rĩ yendagio nĩ Gatonye wa Mbũgua na Gĩkamũ wa Mwaũra na Mheshimiwa Ikonya. So nĩgetha nini njũke na nini ndĩ haha igũrũ rĩ, gũkandigĩrĩre handũ wa kũhũrana na njohi rĩ, ũkakũhũrana na Gatonye ũrĩa wendagia njohi ĩyo ũsupplyaga, na hũre system ya Gĩkamũ wa Mwaũra, hũre system ya Mheshimiwa Ikonya, nĩgetha niĩ nduĩke nĩ niĩ sole distributor wa njohi ĩno kũndũ guothe. Koguo mũico wa ũhoro rĩ, tũtirahũrana na njohi, no andũ tũracenjania, no ta ũrĩa twĩragwo tũcenjanagia nĩ nũgũ cicenjanagio kana nĩ mĩtitũ, you know, no iria ũgacicenjia mũtitũ makeneni igoka bwe no ũyũ wakena rĩ. Rĩu koguo ũguo nĩguo gũkoretwo kũhana. Koguo ti haro ya njohi ĩrahũranagwo nayo. Ndĩrenda kwĩhoka atĩ rita rĩrĩ haro ĩno ĩigĩrĩirwo na yũmbĩkĩtwo nĩ Deputy President nĩ gũtuĩka ya gũkinyanĩra. Tũtuĩke atĩ nĩ tũkũhota kũhũrana na njohi ĩno kaimana. Na ti kũhũrana na kuma aya me haha thĩ, nĩ twanjie kuma na aya me haha igũrũ. Aya marendia, aya mena iganda, aya mena distributorship nene. Ũyũ tuĩkaga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe wĩna region yothe ya Mount Kenya, ũyũ nĩwe wĩna region yothe ya Coast, ũyũ nĩwe wĩna region yothe ya Nairobi. Tũhota kũhũrana nacio, aya me gũkũ thĩ nĩ makwaga kĩa gũsupply. Na mũico wa ũhoro nĩ tũgũka tũkĩmĩninaga. Friday no nĩ ndĩraigua ona ma MCA mothe ma Mount Kenya region magũkorwo magĩtwo kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, no mateithĩrĩrie kũhũrana na njohi ĩno kuma harĩa grassroots. Sawa. Gatonye tũigue Gĩkamũ wa Mwaũra. Gatonye kuma gũciarwo gwakwa nĩ ndakorire njohi ĩkĩnyuo, no mũnyuĩre wa njohi hĩndĩ ĩyo ndwakĩhanaga ihinda ta rĩrĩ, na wanyuagwo nĩ athuri arĩa magĩkinyĩtie mĩaka ya athuri, no ũngĩrora kinya mũgũranĩre wa Mũgĩkũyũ nĩ ũkoragwo na njohi. Na njohi ĩyo ndĩrĩ yakorwo atĩ no ĩthũkie athuri, tondũ ndũngĩgĩtegera mũthoni kĩndũ gĩkũmũthũkia. No nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, njohi ĩno ĩregaga tondũ ona kono ũririkane he hĩndĩ ta Kameme twambĩkire haro ĩyo na nĩ kwarĩ na haro nyingĩ mũno, na no ũririkane amwe aitũ kinya kwĩ hĩndĩ twacereirwo haha na banga ũhithĩtwo na ngũnia korwo no ũririkane, kuonania atĩ nĩ sector twakoretwo na banga. Yes, kuonania atĩ nĩ sector to an extent atĩ nĩ twereirwo ũgitĩri ta amemerekia Kameme hĩndĩ ĩmwe nĩ twakĩrĩtwo nĩ tũkũheo ũgitĩri nĩ tondũ wa maũndũ macio. Ũguo nĩ kuonania ti kanyamũ andũ matigeciria atĩ nĩ ũndũ ũngĩthira na mũthenya ũmwe, tondũ nĩ rũhonge rũkoragwo rũnyitĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno. No kĩũria kĩa mbere twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, he kambuni Gatonye cia gũthondeka njohi ciahingĩtwo,
tondu ciathondekaga njohi itari nginyanĩru. Ũmũthĩ ũyũ nĩ hingũre kambuni ta 17 na Gatonye ngwĩre ũhoro wa ma, tiga kũria ũyũ wĩna kĩrabu, tondu ũrĩa wĩna kĩrabu rĩ areherwo njohi endie, no tiwe mũthondeki. Njohi ĩno rĩ ĩrathondekwo nũ kana ĩrathondekerwo kũ? Twambe tumenye kĩhumo kĩayo itanamba gũkorwo atĩrĩrĩ, itanauma harĩ rĩrĩ kana thiĩ kũrĩa kũretwo irabu kana wine and spirit, yathondekerwo kũ kana yathondekwo nũ? Twambe tu deal na source ya njohi ĩno tutanathiĩ kũhũra mwene kĩrabu. In fact hĩndĩ ĩmwe nĩ tũtũmaga mwene kĩrabu atare hathara, na nĩ mũbiacara ta ũrĩa ũngĩ aratara hathara nĩ tondũ wa kĩ? Woka wakora he cuba wewe ira ĩyo ti nginyanĩru, no arareheirwo ĩta njohi. Rĩu tondu nĩ njĩtĩkĩrie kũ distribute thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, ya Murang'a kana kaunti ĩrĩa ĩngĩ. Tondu nĩguo distributor anjĩrĩrie kũrehe njohi thĩinĩ wa kaunti, no mũhaka heo marũa ma distribution nĩ kaunti. Ũguo nĩ kuonania o kuma kũrĩa yumĩte rĩ, KEBS nĩ heanĩte marũa nĩguo ngari nĩguo njohi ĩyo ĩkorwo ĩgĩthondekwo, nayo ngari ĩgoka kaunti ĩkona marũa ma kaunti nĩguo ĩtware kĩrabu-inĩ. Koguo nĩ twĩyũrie kĩhumo kĩa njohi ĩyo. Niĩ ndigũkũhitha Gatonye, na ndĩ ũmwe wa andũ arĩa affected nĩ njohi na njĩra ĩno. He mũndũ ũrathiĩ akanyua cuba ĩmwe tu na akoragwo etereirwo nĩ kibikibi hau nja nĩguo akinyio gwake, tondu iwe ĩmwe ndangĩhota gũkinya gwake. Koguo ataraga ndĩna 50 kana 100 rĩa kibikibi na kĩrĩa na njohi ĩrĩa ndĩrathiĩ kũnyua, tondu angĩhĩtia arege gũkorwo nayo ndangĩkinya gwake. Nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa njohi ĩno? Tondu rĩmwe tũtiugaga nĩ njohi, no tugire nĩ thumu. Koguo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno, ona twatinda tũkĩra cibũ twĩre county commissioner, county commander kana regional commander atĩ no mũhaka tũrũe na njohi ĩno, nĩ tũthiĩ kũrĩa ĩrathondekerwo tũndiru na ũhoro ũcio. Naguo wa mũico ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo no tũhũthĩre watho wa mũtutho wa kũhingũra kĩrabu hwaĩ-inĩ rĩ, tũnyamũ tũrĩa tũru thikũ ici, na tondũ gwitũ nĩ gũtuagwo makorobia na anake acio macokete gũthiĩ mĩtĩ igũrũ manyuĩte kanyamũ gacuba kau kanini, nĩ tũrore ndũĩ mũndũ nĩ ekũgwa. Koguo ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, na egũcuhũka mũno, na rĩu ningĩ twanjie harambĩ, mũndũ nĩ araumire mũgongo kana kwĩ ũndũ ũrathire na mbere. No ona ici wine and spirit no mũhaka cirorerwo mathaa mao, especially icagi-inĩ gwitũ kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Aya kũrĩ we Mheshimiwa Ikonya na he point gĩkama aria ũhoro wayo. Turera civanine njohi no he iganda 17 ciahingĩtwo nĩ ũndũ wa kwendia njohi itakinyanĩire, ciahingĩtwo hĩndĩ ya thirikari ĩyo ĩrarĩ ho. Thirikari ya Kenya Kwanza yaingĩra, iganda ici nĩ ciahingũrirwo 17. Ngwenda kwaria maũndũ matatũ megiĩ njohi, na njohi nĩ mbara kwenda kũrũo ĩtekũrorwo horo ĩgiĩ atĩ mwena wa kĩũteti kana kĩ. Tondũ njohi nyambe njoke ũndũ wa mbere kĩũria kĩmwe ũrire, kĩrĩma nĩ targeted horo ĩgiĩ njohi. Tondũ ngĩrora mũnyuĩre wa njohi tũrerwo kũrĩa ĩratũmĩrwo ũru na kũrĩa ũragĩte andũ mũno nĩ kĩrĩma-inĩ. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, kũrĩa kũngĩ na tondũ njohi ĩno ĩthondekagwo ya gũthiũrũrũkio bũrũri mũgima, nĩkĩ gĩtũmaga ĩnyuagwo kĩrĩma-inĩ mũno? Nĩkĩ gĩtũmaga Mount Kenya region nĩkuo tũ affectĩtwo mũno nĩ njohi? Nĩ tũbangĩirwo hihi mũbango mũna wa gũtũnina na kĩndũ kĩna? Niĩ ngĩyũria na ngĩciria toko ti kũbanga no ithuĩ twendagia. Nĩguo ngwĩra atĩrĩrĩ, aya nĩguo ndĩrakorwo na njĩra njariĩ, ngona atĩrĩrĩ, nĩ ta tũkoragwo na target ya kũnina andũ aitũ na njohi ĩyo. Na kĩmwe gĩtũmaga target ĩyo ĩkorwo easy kũ achieve nĩ atĩrĩrĩ, gũkũ kĩrĩma-inĩ at least andũ nĩ moraga mbeca, ona ũngĩrogota maratathi no ũrĩona gwa kwendia, ona ũngĩrogota tũcuba kana plastic kana kĩ no ũrĩona gwa kwendia. Koguo andũ nĩ makona ciringi 100 200 ũngĩhota gwĩka atĩ. Koguo twakorwo atĩ suppliers nĩ mena easy target Mount Kenya tondũ market ĩkuo. That is number one. Ngaiga atĩrĩrĩ, hau wagweta ũndũ wa kerĩ, and I want to be very honest, tondũ niĩ nĩngoretwo leadership-inĩ, andũ aingĩ ona arĩa maretwo mũcemanio-inĩ ũcio wa njohi nĩ compromise. Andũ aingĩ arĩa maheanire marũa ma kambuni icio ũraigua ici ciacokire na andũ arĩa mendagia, ũmbĩririkane atĩrĩrĩ, ũhoro wa kwendia njohi nĩ wa county, ũhoro wa kũheana marũa ma irabu nĩ delegated already ĩyo county-inĩ. Koguo county nyingĩ nĩ ithiĩte officers arĩa maheanaga marũa na rĩngĩ ona matinyuaga, nĩgetha maikie kĩndũ mũhuko na matũmagĩra ungumania kũ license andũ matabatiĩ gũkorwo magĩthondeka njohi. Na njohi ici tũraria ũhoro wacio, iganda iheagwo marũa nũ Mheshimiwa?
maguthondeka njohi kiganda kienda guthondeka njohi kiagwo marwano iganda kwina maita meri kwina factory ya njohi ithondeke njohi yagwo marwano factory ya njohi kwi level igiri. There is a national level and county level. No horo wa njohi wa delegate in fact taru county ko ikona kiganda kirahingurwo kuruta thika licensing ya tofa licensing na ndio no kiganda kirathondeka kiganda icio ni national. Okay, tugetirire kuri andu maheirwo indo magitikiria kambuni ici 17 cicoke na ti njohi mathondekaga ni thumu. Na ngukuhe example, for example hekindu gitagwo brand ukaigua mura kiuga anjua njohi itagwo brand ati ena brand aragura ya ciringi 300. Let me tell you something, ucio ni urogi. Taru brand ithondekagwo na ki brand ithondekagwo ungioya kindu gigwitwo wine o make distill niguo thondeka kindu gitagwo brand. Ungitherukia wine igana atia nigethe tuike mihumu icoke o mikul o mitue brand. In fact gutire brand ifati gukorwo kiuma thwa ngirigiri brand genuine. Tondu ici ni because itukanagio ni thumu utukanagio andu makaheo riu koguo ni turabatara muno kurora horo wa ikiro cia njohi. Ndatukirora horo wa ikiro cia njohi twambe tuyurie kiuria kimwe. Andu aya maheirwo marwa maheirwo ni ao andu aya aregenyo kuma maheire marwa maheire na njira iriku tondu acio thire maguru ko mewira tondu andu itu maroraga ocio nä tå batiä gå nyita wega biå tuge atä thirikari onayo ona tå gä ta atongoria aya tåmaikarie thä no nginya tå korwo tå gä ikaria andå maita maya merä county government na andå arä a makoragwo national security acio makoragwo meanda national government tondå tå igua nä tå kå hå na njohi cia mbuä hena county government na hena borithi na bara ona harä yanarema må no tondå niä nä njå ndanakorwo experience gå rika hingo ya waitå akä rå na bara ya njohi by the way ä kwenda kä å ndå kä u kä å rimå wa gä themba kä u rimå wa gä thugithanio kä a må themba å cio å guo nä guo njohi ä kwenda gä thigithanio ndärenda gä thå rigitha ä kwenda gä thigithanio å thä mirå ona gå tari å guo nä wanyita kä ndå kä a gä bataire atä rä rä tå rore biacara cia andå arä a genuine mahetwo marua mendagia njohi genuine nä mekwenda gå protectwo må no no njohi ici njå ru andå arä a mendagia njohi njå ru nä andå mekwenda kå hä tanwo nao na njä ra ciothe no he ciugo irario nä kä meru wa matangi gavana wa Kiambu hingo mararä kå rä a gå gwä two Nyeri araiga atä rä rä deputy president tweka wega nä gå twä ta haha na å rie thiä twä governors tå thiä tå kahä tane na njohi ici kuma kå rä a matå ra-inä no ta tå teithie tondå wä na å hoti å cio kå rä a irathondekerwo tagirä ithondekwo tagiria ciume kuu nä watå nyihä rio na må rigo tondå menye atä rä rä andå nä madivicire njä ra nyingä cia kå nyua njohi especially hingo ya covid å rika njohi nyuagä rwo ngari-inä thikå ici andå mathiaga makagå ra njohi ko gabati ngari handå arä a magå igua nginya makä gwa ndamu na kå ndå kå ingä må no njohi nyuagä rwo koguo no å girie njohi yendio kä rabu ĩkorwo yakĩendio ro gũkũ niĩ nĩ nyonete njohi nginya gwitũ nyuagĩrwo mũtitũ actually tiga rĩu mũtitũ niĩ nyonete akĩendio na kĩbũgũ gĩa cai makwa manyuagĩra rũĩ-inĩ niĩ nyonete akĩendio na kĩbũgũ gĩa cai no na thamos acio nĩ oru thamos neka ũrũrio na ndaibũ cia cai ũkorwo anake ũkarigũta anake mũthĩ manyuire cai atĩa ũgacoka manyua cai wakĩona makurumana ũkangĩrigũta rĩu andũ nĩ madivicire njĩra nyingĩ mũno na koguo ona tũkĩinvolvaga leaders ona MCAs magĩtagwo na nĩ wega mũno MCAs metwo tondũ nĩ moĩ mathĩna marĩa maitũra nĩo moĩ ng'ania nĩ aruga cang'a ng'ania nĩ ekaga atĩa maũndũ mau mothe nĩ wega makuruhanio no tũgĩe na relationship njega between the county government na agencies tondũ wa rĩrĩ ngwenda gũcoka hau county no ĩkorwo ĩna wendi mũnene mũno wa kũhũra njohi no ũcieci atwarĩrwo kĩndũ kana ũcipindi atwarĩrwo kĩndũ enforcement officer no aya twambe tũkinyia mheshimiwa hanini ndeke ĩmwe tondũ ona county yanyita andũ aya ĩgũtũra borithi no go prosecute na rĩa magũtwara kĩrĩa ũguo no county no ĩrute wĩra mũnene no manjia gũkorwo mĩcongo kĩmwe na national government ũhoro ũcio nĩ ũgũthiĩ ũthirĩre kuoya borithi kana administration-inĩ kũu haya tũgathiĩ na mbere na tũkĩrĩkia ndeto ĩno ya njohi. Is it a wonder then angĩkorwo iganda 17 nĩ ciahingũrirwo na nĩ ciahingĩtwo cikĩheo marũa? By the way iganda ici ci Mount Kenya ciothe cia Mount Kenya tũracoka gũteta atĩa angĩkorwo iganda ici nĩ cioĩkaine irathondeka njohi njũru nĩ ciahingũrwo na ci Mount Kenya mheshimiwa Ikonya ikĩhingũrwo no agacierĩtwo citige kwendia njohi ciendie cai sasa ciahingũragwo ciendie njohi angĩkorwo ciahingũragwo ciendie njohi na tũrateta njohi nĩ ranyuo tũyũ na njĩrĩrĩ tondũ ũhoro wa njohi nĩ ũkorwo maheanire nginya kĩndũ hingo ĩno ya kambĩini ũguo tondũ hingo ya kambĩini he maũndũ maingĩ mekĩkaga mũno tondũ thirikari nĩ ĩkoragwo andũ nĩ makoragwo merĩire a bit careful nĩgetha mone kura na nĩkĩo nagũra nĩ gũkwenda gwĩkĩrwo watho mũrũmu wa thirikari gĩcenjania tondũ rĩrĩ nginya mĩako ĩrĩa mĩũru yakagwo hingo ĩyo
tondu gutire enforcement officer ukaga tondu yeretwo wendo gakinya hari ndigate kura okay ona iganda ihinguragirwo ha makinya ndironire moyo ni CS Kindiki Kithure na undu ucio ni urangenirie muno tondu ni undu utari wekwo ringi njohi na haro ya njohi ni rekerirwo imwe ya national threat thini wa bururi uyu. In fact niyo ya gatatu kumana after terrorism na banditry wici wa mahio. Riu koguo njohi hau ni kuonania ati riu thirikari ni ikuhota kuhuthira njira ciothe gutigirira ati ni kuhurana na haro ino ya njohi. Kira kirangenia na mucemanio riu ukite wa Friday ni ati riu ningi ni tukuhota riu guikuruka to localize to the county level. Okay. Na ndira hope ati rita riri ni ngurikana hinde twari to MCA thini wa thirikari ya mbere ya county tukite na mswada wa gutua njohi alcoholism kana maundu maya ma njohi matuike a county disaster nigetha muhote riu guka na guthondeka kigina gia kuhurana na njohi na guteithia governor nigetha ongerere enforcement officers aria makuhota kuhurana na njohi. Na nuonire ona kuma hindi ya Kabogo ona Waititu ni mageretie muno kuhurana na njohi tondu already ni twamitwite a county disaster. Nguhope MCAs mathie kuria na makiuma ni magoka riu na miswade ya gutigirira o county ciothe 10 iria ci Mount Kenya ni cikamitua a county disaster nigetha manjie kuhurana na njohi. Gatonya tareke ngomakie mbeca iria ciothe cioyagwo kuma irabu-ini kuma Wines and Spirits ciarogotwo citwaragwo ga fund tofauti na development kit. Citikoragwo ci cia gwaka bara, citikoragwo ci cia gwikira matawa, citikoragwo ci cia gwika cia kurehe ndawa mathibitari kana kuriha madagitari, cikoragwo specifically ciragwo ni cia maundu megie rehabilitation na trainings. Na Mheshimiwa Ikonya ni joni agwitikania na ni uhoro ucio ati kigina giki ona mungikorwo ati na irabu taru kuratwikire Mount Kenya region ndronire Kameme ki report ati kwina irabu 13,000 icio ciothe ona kana kirihaga 100,000 kona support 1 bar per town. 1 bar per town. It is in fact very healthy gukorwo na kaundu takau niki tondu na cio kaisi ciothe ri mbeca ici turarogota ri cicoka gucokio rehabilitation na gutrainia andu maundu mathara ma njohi. Nona koguo ona gukorwo na kimwe kana gukorwo na 1,000 kana gukorwo na 10,000 hatiri uteithio cinaguo kuri county government na maundu megie uthii wa na mbere na korwo niguo kuhana gatonye andu ni mangimenya ni mangihotaga ginya ku regulate njohi raithi tondu ni uri onaga mundu emuri gukamenya atiriri mundu uyu uri aririrwo haria CBD njohi ino no ikori urendagio kuria gwa Kameme tondu no kio kirabu kiria gikundu kou na koguo tungihota guthii tukihurana na njohi ino kuma haria thi tuke twambatite uguo na ningi haha iguru na national government ituteithie ndeigwire kwa gwetu iganda icio 42 gatonye iganda 42 cia njohi si gicigo-ini giki you know iria cithondekaga njohi kurwo ni cinyihanyihe tukorwo na iganda ta 3 kana 4 nene turamenya atiriri wona gacohi gaka kandikitwo okay icio 42 nathondeka njohi njega kana riu hau he icio 42 ri no magiaga kaugi ga guthondeka nginya ici njuru tondu no na no mena distributorship ya kumenya atiriri ingenda gukinyia njohi CBD ya Nairobi ri ino niyo channel iria nguhuthira tondu already gatonye uria mwene EABL ni ari na channels icio cia kwendia njohi iriku so ukinyagia yaku njega wacoka ukakungia tutu tungi twa wara haha rungu na tu ni tu riu turathukia andu na niyo thumu iria riu turaririria thaici ndenda gikama urikie we no support 1 bar per town gatonye ni njuga wonjoria ni wonjoria na ndinyuaga njohi no kwi mundu hingurite kirabu ni kiariaga hwaini kana akanyua na no nyende gutheria andu no maigue CBD kirabu gitagwo Kameme ti kirabu ni muhano no nyende gutheria hau tukoragwo na kirabu guku no tukinye hau no undu uria wa bata muno ri turaria uhoro wa kambuni 42 na ona tungithondeka mawatho mahana atia mundu uria watuthondekeire watho wari muthaka muno etagwo Mututhu wigie njohi umuthi uyu tungi implement gatonye watho wa Mututhu tu ni tuiganite bururi uyu ukorwo ni wanina mathina ma njohi no ni tondu ni twa compromise ire aria magirirwo ni gukorwo makirora maundu maya ari nikio twina thina tondu o to uria ndauga hau kabere kindu kiria twagirirwo ni kurora makiria ni kindu gitagwo haria origin irarugwo atia kana irarugirwo ku twamenya uguo ri ndirikinyaga kirabu kiriendagia iria njitikirie ni thirikari na icio njitikirie ni thirikari ri ticio ciranina anake aitu kana athuri aitu tondu ni thime na ithimi iria ciagiriire na andu aingi tondu ndi wa kanitha mekuga ni ndiragikorwo ati ni ndiraunga mukono horo wa njohi no ni wega gwitikira atiriri society itu ri
nĩ nyuaga njohi njohi ĩno rĩ ĩno ĩna thumu rĩ nĩ ethũkĩtie anake aitũ na Gatonye niĩ ingĩhoya ũhoro ũyũ atĩ wĩna igana wĩna gacuba ka njohi no ũririkane he gacacheti kaninirwo tondũ nĩkonanirie nĩgekũnina anake ona rĩu twagĩrĩirwo nĩ kwambatĩria ikĩro cia gũkorwo gacuba karĩa ke raithi mũno kaumaga ũũ because by so doing noguo tũngĩhota gũteithia mũkenya ũyũ wa kawaida tondũ ũngĩmũrĩha 200 atĩ nĩ deposit ya wĩra ambaga gũteng'era agĩũka akĩnyita ithanwa ona nĩ ũrona ai kwaja kwĩ ũmwe ũranyitire nyundo akaringaga mũcumarĩ ũkarigwo ũrĩa nonomo tũkĩona kaba aharũrũkĩte ndagakĩgwe kuma mabati igũrũ na nĩ tondũ ira nĩ ũramũrĩhire koguo ona andũ nĩ maretigĩra kwamba kũrĩha mũndũ ndakanoke rũciũ onere mũtino gwaku koguo tũngĩkinya handũ atĩ no tũhote kwambatia gathogora ona ti thogora kĩrĩa kĩnini angĩgũra kiumaga mbeca ici no tũkorwo twĩ mbere mũno tondũ ona tweta MCA tweta arĩa marehaga marehe thĩna no ũmwe okay Moses Kuria nĩ apropose ũguo nĩ kũrika Moses Kuria ndaigire thogora wa spirits na tũcohitũ increase aigana kĩndũ by a certain percentage nĩgetha korwo atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa raithi mũno njũgũra nĩ ciringi 300 rĩu koguo na njĩra nguhĩ mũndũ ũtarĩ na mbeca age kũnyua nĩguo ndĩgatĩrĩrĩ njohi tũraria ũhoro wa spirits ici thondeka njohi iria njũru he andũ moigaga atĩ kuongererwo kwa njohi ĩrĩa njega genuine nĩkĩo gĩtũmaga andũ aingĩ mathiĩ morĩre ningĩ gũkũ gwa Ibango tũraiga atĩrĩrĩ tondũ gĩkamoiga atĩrĩrĩ andũ no marĩnyua nĩguo ndagũra atĩrĩrĩ tarĩu kĩndũ ta kegi na andũ icio ciothe iria ciĩtĩkĩrĩtio nĩ thirikari ithuĩ tũkinyuagwo na nĩ njohi njega ona andũ arĩa mathondekaga mũratĩ ithuĩ ndũkoraga mũndũ mũthuri ena mĩaka 80 na arũgamĩte na nyua mũrati na we ndũranyua mũrati anyuĩte mĩaka 60 na nyuĩte mĩaka 60 na rĩu nĩ njohi njega nĩ matũthomithirie na tũgĩthoma na tũkĩrĩkia koguo twambe twĩtĩkĩre ũndũ ũmwe njohi nĩ gũtũũra ĩnyuĩtwo na gũtirĩ mũrerethwo njĩka ũhoro wĩgiĩ kĩ kĩndũ kĩrĩa kĩna nĩ kũ safeguard mũnyuĩre wa njohi na andũ arĩa maranyua njohi tondũ 43% tũkugĩte ũguo haha atĩ njohi iria ciothe license iria njega market ratio yao nĩ 43% ũguo 57% ya njohi iria ci market-inĩ ti njohi njega nĩ gĩtanwo nacio reke ngongerere Gatonye kaũndũ karĩa wanjirie nako atĩ issue ya Western nĩ kũranyua njohi nyingĩ gũtũkĩra gũkũ na nĩ tondũ kũrĩa kwao njohi ya butha na nĩ ũkoraga andũ anene tarĩu nĩ ũkũririkana he hĩndĩ nginya mbica ciatheremetio mũno cia ũyũ judge mũnene wa Supreme Court akĩnyuanĩra harĩa Kenya-inĩ ũrĩa magucagia na straw wona Wetangula mathiĩ kũu no manyuaga wona Mudavadi mathiĩ no manyuanagĩra na andũ ũgakora kũu kwao nĩ metĩkĩririe legalize nĩ metĩkĩririe njohi icio ciao cia ũndũire no gũkũ gwitũ kuma kanitha nginya kĩ tũhũraga njohi ĩno itũ ya mũratina ĩrĩa yarugagwo tene na ĩrĩa twatũraga tuonaga ĩnyuagwo na ndiathũkagia mĩciĩ na nduonaga andũ makĩremwo nĩ maũndũ ma ũciari na maũndũ marĩa mangĩ hĩndĩ ĩyo nĩ wakoraga nginya ciana cigĩciarwo mũciĩ ũmwe wĩna 8 9 ũguo rĩu ithuĩ tũgĩaga kamwe twĩrĩ tũkaiganĩra kana ũgakora ona arĩa aingĩ ona matingĩhota gũkorwo na rũciaro tondũ ona maũndũ macio rĩu matirĩ na mathaa macio na matirĩ na ũhoti ũcio na itherũ no ĩrĩ Tanzania na ndĩrahũranwo nayo na ndĩrahũranwo ũguo hihi no wega tũcokererie twĩtĩkĩrie to legalize at least ona ongorwo nĩ mũratina nigetha arĩa makũremwo nĩ gũkinya ikĩro icio cia iyo ya batĩrio rĩ hihi makorwo na option ino tondũ ũndũ ũrĩa twetĩkania haha kwa baratha nĩ atĩ anyui ndũkũmoya atĩ matware handũ hangĩ uge atĩ matikohonoka rũciũ niĩ ndia support wa Bapa town andũ nĩ magĩkorwo monjorie as long as maruta biacara njeni fine okay tũkinyie